Musalia Mudavadi ginya Kalonzo akarugama akauga I would rather resign no ni ndigo support mundu ogwitora irereki niki giki kiriaga miungano ona yakitwo na mithingi ya urumwe na wendo mwingi ndiria gwatuika ati ni mwingira githurano-ini kana mukoto kana mutigotwo igatuika ni kuragwo uyu uragwo wambere mugongo gutha history na tunakogera riri because
rũrigi-inĩ ũhoro tũraigua mũthĩ wa Jubilee na ODM rĩ nĩguo gũthiĩ kĩmera kĩigana atĩa no hena mũndũ mwe ũrateithĩka nĩ ndeto ici ciothe kahinda kau mũratukanĩrwo nĩ ũhoro ũcio wothe rĩ thikũ no irathira na wanyita ũhoro ũcio o mũkiugaga president agatuĩka lame duck maũndũ macio mothe thirikari no irathiĩ na mbere na matukũ no marathira mũndũ teharĩirie rĩ ecirĩtie nĩ akaindũcwo rĩ kana nĩ agateithio rĩ nake matukũ make no mareka atĩa no marathira arĩa aka marĩ ho metereire rĩ tũrĩ gũkaiguaga president renda gũtuĩka president renda gũtuĩka vice president renda gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩa mũico handũ yũria atĩrĩrĩ we ngari ĩrĩa wĩnayo ũngĩrurumio mũthĩ rĩ nĩ ĩgagũkinyia kana wetereire gũkarũgĩra ngari ene ĩgagũkinyia koguo niĩ ũngĩnjũria maũndũ maya mothe marerwo rĩ nĩ rũhuho rwĩkũ rũrahurutĩkana no nginya yũria atĩrĩrĩ mũthũngũ augaga ũhoro wa smoke screen ndogo ĩno ĩ haha yothe rĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atĩa kũhana arĩa mena ũrĩa ũngĩ mathondekete kũhana atĩa na gũtirĩ ũndũ ũrahappen by chance ndũkarigwo na ndũkaigua mũndũ mwe no magĩtutukanĩra rĩ harĩ mũndũ ũrĩ harĩa kĩbara-inĩ nĩ ũratwarithia ngari akamĩikia mũtaro akamĩruta mũtaro akahana te kũgwa no mũrĩ ũkũthiĩ nyino mbu mũrauga kĩa mũico rĩ gĩthurano no gĩgekwo mweri 9 wa kanana 2022 nĩ mũgakorwo mwĩharĩirie ũmũthĩ ũyũ rĩ nganũkano ĩno yothe ĩroka rĩ na ciaca ciĩragwo nĩ interest no tikĩ nĩ interest peke yake atĩ mũndũ ũcio ũrenda maũndũ maya mothe ũratindĩka nĩkĩ arenda kuma he ciaca-inĩ ici ciothe niĩ ngarora ngona wega nĩ tũrũthĩrĩrie nyũmba ĩno ĩranjia gwakwo no twĩ nyũmba twĩyũria atĩrĩrĩ mweri gĩthurano gĩkĩ gĩathira rĩ ithuĩ tũgatigwo tũhana atĩa president ya mehara igũrũ marero mena gwatũrĩ harĩ no ũmwe witũ ũrĩ ho tũrauga nĩ mũĩkũyũ wakorwo arĩ ho arĩa marenda gũthondeka kĩama kĩa ODM na Jubilee rĩ marĩ maratwĩra no marenda gũtiga thĩinĩ wa kĩama kĩu marathondeka tondũ gũtirĩ nyũmba ĩtagĩakagĩrwo mwene twĩyũrie ithuĩ rĩ mwena-inĩ wa Jubilee rĩ na ODM rĩ kana Jubilee reke tuge kieleweke na tangatanga rĩ harĩ mũndũ witũ rũgamĩte ũga tũkamenya gũkũ thĩinĩ wa kieleweke nĩ ng'ania na mwena wa tangatanga rĩ handũ mũndũ ũrũgamĩte tũkaigua atĩ mwena wa tangatanga nĩ ng'ania rũciũ rĩ no witũ ũngĩhanda itimũ nja ta mũgĩkũyũ ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciama gũcenjia we warĩ na kĩama gĩetagwo GNU kĩamenio gĩetagwo nguno nĩ kũhotha twahũthire mũkĩhotha kĩama no ũngĩhotha mũhothi kanitha-inĩ mũndũ ndũragia kũrĩa mũhothi wathiĩ haya ũgĩcoka rĩu ũrambĩrĩria kĩama kĩngĩ gĩtagwo the Service Party njĩra no ĩno ya teti no teti na ciama kĩu nĩ kĩmwe gĩa kerĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makarũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria gũkũ Central kana Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtaugĩte nĩ akarũgama nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria Peter Kenneth nĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga nĩ makeyumĩria marũgame Mwangi wa iria gavana wa kũrĩa Mũrang'a araugire ona nĩ ambĩrĩirie maũndũ macio nĩ ambĩte kwarĩria gĩthi ona mwecimu Mwangi wa Kiunjuri aramenyeka wega nĩ kũrũgama kana nĩ kũrĩ marauga marenda kia deputy itoĩ maraheo deputy no wa igũrũ gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo na mũndũ wĩtagwo Jimmy wa Njĩgĩ ararũgama na tondũ mũtũrinia kwa coronation hihi kwaya gũkorwo ona kĩarĩ raini-inĩ ĩno ya kĩũthi kwarĩrwo hihi rĩ tarĩu tũgagĩthu haha othe twagweta haha tondũ marorete gũkinya 10 rĩ tũkaheo na no ũgatũnyitithania raida mekuo wendi nĩ mwega no ndĩraugire rĩngĩ no wishes were horses na korwo nĩ mbarathi rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwarithia mbarathi yake ningĩ rĩ ndimũcokagĩrwo rĩngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ kagogo rĩ kahũngũ rĩ konire ciarĩ nderi-inĩ na mũtĩ mũtĩ igũrũ na nderi nĩ kwaria ciaragio toguo mwaragia na nyoki haha no nderi rĩ ĩyo yarorete mbũri ciarĩ cia mũthuri harĩa yendaga kũrĩa kagondu mũthuri rĩ acũngire hanini rĩ nderi igĩũkĩra kahora igĩthiĩ itharũ to pride ĩna mwĩtĩo mũingĩ ĩkĩoya kabũri ĩgĩcoka hara mũtĩ igũrũ ĩkĩambĩrĩria kũrĩa na kahũngũ karĩ o handũ harĩko kahũngũ gakĩoya na mbũri cirarĩo na ihenya na ithi atĩa nako gagĩtaima mũthuri rĩ athire gwĩteithia rĩ nako gakĩharũrũka kahora mwĩtĩo gagĩũka gakĩgeria kuoya kĩ mwana wa mbũri
kahugu kena hinya wako ya mwana mburi Atire kindu. gakivatabatia ri gakihura mathagu akigeria kuruta na ndwara ni nyitire maguoya ri muthuri akigua ayuko kahora akinyita kahugu akirenga mathagu arenga mathagu ithigati agitwiko gacui kage hau hoi ni makino kari kahe akigakiruthi gakimuria atiriri yu dadi kanyoni gaka moinuka nako ri na goko karithitio ta mburi ni kanyoni muthemba uriku muthuri acokagia kahe gake atiriri ungeria kanyoni gaka ri kagikwira getagwo nderi no ni ungejuria ri ni kahungu gakigu kuona gakwihuria atiriri twenda gurika president ri turi nderi kana turi o kahungu gakiga eto kido yothe ni muthingi Mwai wa Kibaki ri niguo atuike president wa Kenya ri twendire na Jomo Kenyatta ri ari na history nginya kuhoka vengoria tukimuigua ri murimo akiruira wiathi mundu witagwo Mwai agituika president ri ari deputy president miaka 12 nginya tukaigua ni ahuragwo nginya rohi akomiriria Mwai wa Kibaki ri ndamerire ta ikuno Mwai wa Kibaki kuma 63 ari secretary general wa Kano ari minister wa finance tukimuigua uteti wake opposition makiria ma miaka 10 agituika president wa Kenya Mwai wa Kibaki niko gwera gwirire ni nyumba ari na muthingi Uhuru wa Kenyatta ri andu mona gatagire uhoro wa president ogu na ithero tukarigana Uhuru wa Kenyatta bila kirugama gutuika mujumbe wa kuria gatundu akigwa 97 na nio ni ndathurwo twe na Ruto kuingira bunge kumagia na hau ri akirehwa agituo chairman wa Parastatal Kenya Tourism Board akirutwo hau agituika minister wa local government hindi yo local government ri ari in charge ya makansula mothe na mamea na machairman bururi mugima kugo ni hairwo kahinda ga kuyaka na kunyita thirikari wega agioka gutuika ni agutuika presidential candidate ri ni orurite bururi mugima agathia agikagia diameti kundu guothe agicoka akiwarugama tukimwita project no twamwita project ri 202 ri akimenyeka bururi wothe wa Kenya agicoka akiuma hau agithie referendum ya 205 akihurana na agikuyu maregete nito no gatu makamenya uka history kao gikuyu gothe turegete ri andu othe Uhuru ari mwena uri ungi koguo na popularity yake ari ne ukira hindi ari na Kano nito ni monanagia ati ni uri kuyu waregana na ruriri ruothe Mwai wa Kibaki na yitu mwena uyu ungi Uhuru ari mwena uri ungi akiwamenyeka makiria agicoka 208 ri agioka campaign ya Mwai wa Kibaki campaign ya Mwai wa Kibaki ino mata miaka yo igana na no igwa ni ithurano cigana ekite national nieka kia 202 nieka kiki etwara riu kwanza kiria kingiri aingirire kimamo kia mirothi ito ruhuru gukoro mena raira hindi yo ri ni ta thwarigeri irakoma na ngari mwena uyu ngari itago Kalonzo muruthi itago raira mwena uyu ungi mamba itago Mudavadi mari kimamo kiriko akiuma kugu akiwacoka ringi kugu Uhuru nionete ithurano ithatu nene akona ithurano gia 202 akona githurano gia 205 akona githurano gia 2008 koguo ri ndahethukire oro uguo ona ndu moragia atiriri niki giatumire Uhuru aheo gitikia deputy president mathakaru akiaga my friend already ndagikwira haha mwaki wa rume nigo ndungithi wota mwaki wa rume utari nago Uhuru wa Kenyatta ri ari na ite 19 cia Kano na hindi gwathire kugayano madaraka hala rugongo ri no gutuka prime minister no deputy ri we ari na MP yake arugamagia haria ari angi guti mundu ari na kindu na hau no ngwira goro mundu ri kagwika yitetaga gake no hara tuguthiaga ni atiriri niguo utuike president wa bururi ri haria ukarugano kendekaga na kugo karugano kau no twirore tuone haria gakinyite kugo andu itu no wega kwenda na gutiri na uru wa kwenda no na mithingi ri o acio the maroka ri no tukumarora mithingi yao ito na no nginya marora kuhana to nginya tugia atiriri turenda guthura mugikuyu itukurora muthingi aikorwo na mundu ena mithingi rikirite ri na mario kuma ri oho ri na moke matwenderie ndeto ciao wega ri nyito ndikiwete ndenda gutuika president ri tutingihingiriria roi nigira rungihingiriria ukihura koguo no wega kwenda na gutindika ningi ukaigwa ndu itumaje kuga atiriri tukwenda mugikuyu president wamuria kiria makuria niki gitumi makauga karoi kanini kaikagira njui iria nene no njui iria nene ticio cigage ititagirira karoi kanini no ningi uririkania atiriri either roi runene itirire karoi kanini kana karoi kanini kiritirire hari roi runene
njũĩ icio ciothe na noguo ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ Inooro rĩ TV-inĩ rĩ njũĩ icio ciothe ithiaga iria-inĩ nĩwanyita na iria rĩtihũraga koguo njũĩ ici tũraria ũhoro wacio rĩ either njũĩ nĩ nene cia Mũgĩkũyũ kana nĩ njũĩ nini rĩ kĩa mũico iria ithiĩ iria-inĩ iria rĩrĩa tũrona rĩu rĩ rĩrĩa rĩitĩrĩra njũĩ rĩ iria rĩmwe rĩretwo Ruto iria rĩu rĩngĩ rĩtagwo Raila tiguo ici ingĩ rĩ nĩ maria ma kũhũa tũria tũngĩ tũrĩ hau ũguo tũikaraga gakahũa tũ-seasonal na andũ aya ũngĩmarora history yao rĩ mena harĩa maumĩte na kũrĩ ũrĩa moĩkaine nĩ tũmoĩ mawega mao na maũru mao na ũhoro ũcio ũkaingĩra kanua-inĩ ka andũ ũgatuĩka nĩ maragwetwo na nĩkĩo aiguire Raila andĩka ibuku oigire atĩrĩrĩ gũtirĩ news njũru o news iria ciothe kwandĩkwo nacio rĩ nĩ njega nĩkĩo ona kũrĩ andũ mathiaga magatuĩka national figures nĩ kũrumana angĩ magatuĩka national figures nĩ kũiya angĩ magatuĩka national figures nĩ kũbunjia wega andũ acio othe rĩ gũtirĩ tatũragia kĩrĩa kĩngĩ kuo tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ twĩna mĩthingi ĩyo ya kũigana ya kũnyitĩrĩra rũciũ ũguo tũngĩtindĩkwo rĩ nĩ twĩkĩte bankers tondũ general mathiaga haro general mũgĩ rĩ thigari cia advance rĩ akaga mũtaro o ciathiathia mbere agaka mũtaro ũngĩ mũtaro ũcio nĩ wake ingĩgathiĩ hotwo nĩ haro rĩ nĩ makaingĩra mũtaro metere reinforcement gũka gũteithĩrĩrio ithuĩ hena itũ no mwakĩte mũtaro wake nĩkĩo ronire ithuĩ twĩ TSP rĩ nĩ tũrakire mũtaro kĩama gĩa TSP na ndĩmwĩraga kaingĩ nĩ kĩongo na itimũ rĩa Mũgĩkũyũ nĩ banka atĩ kũngĩgathiĩ gũthũke iciare ũru rĩ na iciaraga ũru mwene roreire rĩ gũgathiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ twĩtukanĩtie ũguo twĩtukanĩtie rĩ tũgakorwo tũtirĩ mbũri-inĩ na tũtirĩ njagatha-inĩ rĩ tũtirĩ rwa-inĩ na tũtirĩ njagatha-inĩ rĩ ithuĩ tũgakorwo na handũ Mũgĩkũyũ angĩikara mĩaka ĩngĩ 5 egitĩre ndakaũbaranwo ona haro ya nene hati na mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri nigetha onatwire gĩtigũthiĩ ona kĩo gĩtuĩke nĩ kĩamerio o ta ũrĩa GNU yameririo kana ngĩigwe ningĩ gũkũ nĩ kwagagĩra etirwo ciretirwo vinono gũcokeria na thimũ gũcokeria na thimũ wana rũmwo nĩ nyoka rĩ ona kamũkageka atĩa nĩ tũgũcokeria kainda tarĩ kũraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndeti mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya arĩa mekũrĩa gwa Facebook live nĩ tũramuona na ona ndũmĩrĩri cianyu nĩ njega tũgũkorwo tũkĩũria ciũria cianyu ciothe gwa 22989 no tũgũkorwo tũgĩcokia ciothe na nĩ tũkũria mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri no mbeca 1 million Kenya shillings ici ũmũthĩ rĩ ndingĩhũrĩra mũndũ wa ciringi 100 ja ũrathiĩ rigico no kũmahe ngamaikĩria kagweta rĩtwa ndio ngĩ nĩ twendire kũhĩngĩcĩka mũno mũndũ ũgĩte nĩ cia kwarahe ti milioni ũguo rĩu milioni nĩyo tũretanĩra ũguo we ikara ũthondekete thimũ yaku mĩkĩre mwaki thiĩ handũ hena network njega nĩgetha twakũĩtĩra milioni rĩ ũikare ũrĩ mbeca-inĩ nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 26 rikana maũndũ ma naihenya mũthikĩrĩria na wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera gwĩthamba moko na maĩ maratherera na thabuni na kũhũthĩra sanitizer wĩhumbĩra mask yaku wega ũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ kũngĩhoteka wĩtheme gũthiĩ mũingĩ-inĩ angĩkorwo nĩ wathiĩ ndũgakungutanĩre na andũ arĩa angĩ tũkindĩre mĩciĩ-inĩ itũ tũtige icera rĩingĩ nĩguo tũnyihie gũtherema gwa COVID-19 twĩtheme kũgeithania na moko na kũhĩmbanĩria namo magana ma Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki promotion rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ rĩu tigiti ũcio wagũra nĩũrakũingĩra thĩinĩ wa draw ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 1 million Kenya shillings thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account number nĩ Inooro na rĩu we harĩa ũrĩ ũgũkorwo wĩ mane niĩ na niĩ ngwenda twĩkĩre skiza tune ĩrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ ũrĩtũmaga andũ mamenye wĩra ũrĩa ũrutaga kwa mũhiano nuona ĩno ya nails and spa nĩ *811 *337 hash ona ndakĩona ya water distributor nĩ *811 *446 hash nĩgetha rĩrĩa rĩothe wahũrĩrwo thimũ ũgacanjamũra arĩa makũhũrĩra thimũ nakuo ũhoro wa magegania nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega agatũiguĩra tha agatũrora na agatũrora na ritho rĩake rĩatha tũgakĩra kĩng'ũki kĩa COVID-19 na tũrĩ o muoyo twĩ mweri wa gatandatũ na rĩu twĩ mwaka wa 2021 ĩniwe Kesha nĩ harĩrĩria ya kwĩra mwathani nĩ thengiũ mũthenya wa mweri 26 mweri ũyũ tũkĩrĩ
kwambĩrĩria thaa 4 thĩinĩ wa InooroFM oro ũndũ ũmwe na Viusasa tũthiĩ o nginya thaa 11 kiugo gĩkaheanwo nĩ Reverend Charles Kariuki Chege ũrĩa nĩ Vicar wa ACK Buruburu Parish. Nĩtũkahoithio nĩ Reverend Lucy Wamithi CFF Kabiria na kĩgoco gĩtongorio nĩ Watoro wa Matha, Chiro wa GP, Mbuvi Pitson, Ben Githae, Lucy Ng'ang'a wa Mbeũ ya Ngai oro ũndũ ũmwe na Call to Worship Band. Kwĩna special appearance ya mũini ũmwe tũĩ na twendete nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara, na tũheo mix nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Josh. Mũtabania wa igongona rĩrĩ nĩ Wanjiko Gitonga, na kesha ĩno nĩgakorwo ĩgĩũka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Inooro TV ciehanda thaa thita cio tuko. Ngatho muthikiriria wa Inooro, tuguthi nawe kahora kahora nginya turirikiriria muthenya wa muthi twina mushimi wa Mwangi wa Kiunjuri tugithi na mbere na giki ni kiuria kia yes kana no, kana hihi utaro waku kuri agikuyu andu a nyumba itu hindi no twa korwo tutigithukanite uguo kana tunyagarukite uguo ta maiya theru ri nake nayo thui turi iria nene ri iha na hihi utaro waku ta mutongoria ta muteti ni uriku kuri rurire nyoni iri mwere-inĩ ri ikoragwo igitheka na tu acio muhandi wa mwere ari nyumba nyoni no gutheka ireka atia haria hakinyite riu ri ona guti mundu wina bata na ithuĩ ringi riu aca tondu maramba makamenya atiriri nyumba ni ya gayukanire akorwo ni mundu gwitwo tangatanga ri makaba makamenya hatiri mundu ngiuka arie na mugambo wa hinya kuga iki nikio turenda ona yothe tukiwa turathi kurathi tukauga kira turenda tuguthia atia mwono ri ungi nagua wakiere wekeri hatiri nake mundu rarugama akauga atiriri giki nikio tungienda ithuĩ ta nyumba na hani o tungirugamira koguo gukorwo witu tukwayanukite ri ni gikeno kuri andu aya angi othe na nikio ndirauga yega atiriri ithuĩ thiini wa kiama gia TSP ri tugire nyumba ni muthingi twambe tugie na muthingi ukwirumia tugie twake kiama gikuheka gitio njiguo andu manjuria atiriri Mwangi wa Kiunjuri agakurugamia niki by election cioka na nikamera atiriri mundu ethimaga hinya wake uri ohana tondu ngui ici ciothe na ngahiha ici iroka ciothe ri kia muico ni mweri kenda wa kanana tondu hindi yo ni ugakorwo ukimenyeka atiriri ni amatikana marugamite uhoro itu wa kuiguana ta nyumba ri ati mugaga nyumba ati itengeraga riria gwatuka ati na kia muico muikuyu ri ni agacokanirira arie na mugambo umwe muikuyu uyu aragie na mugambo umwe hindi ria hena mundu wake umwe atigaire hara rugongo no ndukariganirwo atiriri aririe na mugambo umwe o maita meri hindi ya Kibaki ya mbere ya gicinda tutiaririe na mugambo umwe tondu na hindi okuri okano yari kuo ti andu othe mahire Kibaki kula uririkane Jubilee yuka gucinda tie nayo ri muikuyu ni aririe na mugambo umwe hindi yo tondu gutari na gikuyu eri marugamaga rita ri turugamite agikuyu aingi ndukariganirwo kwari hindi ya Mativa na kwari hindi ya Kibaki gikuyu giki no kiari kuo na gitiaririe na mugambo umwe koguo kahinda kara gatigaire ndagika ino ri na ciiragwo ciiguthua ndongoria itikinyagira nyeki muthuku akauga if the center did hold things will fall apart riu hatukinyite ri ndumiriri iri igenda kuria na itune atiri na demoreti kaingi muno makiria agikorwo hatiri na ndongoria ri na ni twendo tunyitane twi hamwe ithuothe ri na no igo tugithi kunyitana ni koire ikuyu kia Mount Kenya East ni koire ikuyu kia Mount Kenya West hari gikuyu giki yothe ri kurangi mararugama ki ari o mundu akagucia muringiti mwena wake kahinda ga kuhanda ri ga kuhariria mbegu ri ga kuhariria mugunda ri unwo kiriti ri na wanyite horo cio wothe na niguo tukahanda ri twina kahinda kau wothe kimera tutigitie mieri 10 na 3 kugikinya mweri wa 10 no mweri hakinya hara moyo ko yugire cionanaga ikigwa no ikiomboka itikoragwo ndugu hindi yo no wakinya nginya parliament ri waje kuigua quorum ya andu 30 ni raga tondu muthura ni acokana wake ki mucii ni andu makaririkana atiriri bugi ni arekirie muriha ugakora kuri raia ugithie kwaria wetagwo mweshimu wa Jeff ri ukaigua andu magithie ara marakugagira o kanua karakugagira kemire ndigakugira mbu na hii nigetha tucokerie Jeff ni ukenega tuingire ri ni tukurora ni tugukinya ihinda riu ni kurari na aria maraugire ati ithuĩ BBI itathie ehituke ithuona githurano ni turona tugitongithia uhoro ucio kwanyu ni muwiguite
nä mä hå ä yo tå rakä rwo kana nä guo kå rä na gatibä rauga atä tå gä cokereria rä reke tå ke tå igue kä u kia BBI na å horo wä gä maine å rä a kå rä na mendekithia thaa ithatå natige ndagä ka 19 no gå cira tå racira nä wega rä u nä hakinyä te harä a heragwo ha itherå na kahä ndä mä rå ka tå gå ciaria å rä a cihana
igana rimwe maita 10 nati ugikana ciringi ngiri igana rimwe ngiri 500 milioni imwe umenye njogona wa irimo mena karwebo mari na besha reke tucokererie na mweshimiwa Mwangi wa Kiunjuri tuna ciuria igiri ciana ikenya twamba tuoria giki kia BBI ni koretwo ithuitie ithingagwa tiro igatuika riu ni athigoti ni karugamio na ni kuria marauga ithue nginya BBI tondu maundu ati maria me BBI ni mo megutukura kuima kwi mathina maria twanona ta bururi gwata thutha wa ithurano na igoti ni rio riri ni twetereire mweri 28 na mweri 29 ri ni guguikarwo thi ni getha turore ningi tugukinya ku BBI na ithurano cia 2022 ni tukwata gukorwo hitukitie BBI na tuhote weka ithurano icio. Uhoro wa mbere ni ati tugire tugethi githurano kia 2017 hatire mundu wariti uhoro wa BBI na twendirwo 2017 twiguithania Jubilee niguo Kenya igie na urumwe na niguo mietukano yehute na tukorwo twina Kenya irari na mugambo umwe kumagia na hau ri gugiuka handshake handshake nayo yuke kiuga atiriri he maundu mai no gucenjio thiini wa gatiba ya Kenya no undu ria nyendaga kwiuria na ngoro yakwa ni atiriri maundu maya turenda gucenjia thiini wa Kenya ri ona tungicenjia na manatathi ri ni twacenjia ngoro citu tonake Jesu okari akimera mathani macio mothe mari githuri-ini kiao ri the 10 commandments ri macirute kucuria githuri-ini kiao macicurie thiini wa ngoro ciao thiini kuo maundu mana thiini me bururi-ini wa Kenya ri ti mana turenda kwandika maratathi-ini tondu twandika maratathi-ini ri kuri mundu ri ukwa gwathana na watho ucio no cio mundu niwe ngoro yake na meciria make na gwithugunda gwake gwakorwo ukimenya kana yakwenda kurumirira yathu kana ndangirumirira umuthi turathi magoti-ini judgment igeko tugatigana nacio ni macira maigana matuitwo magoti-ini na tukaregana namo aikorwo watho uria uri ku muthenya wa umuthi ni urakurikana naguo ri no gakarario ri uyu ungi turandika mweru niguo utagakarario ni toigwa na maundu macio tuorie that's very good example ni mawatho maigana umuthi uyu mahitukitio ni igoti na mawatho macio ni mandike me thiini wa gatiba na maratathi mana mangi metagwo enabling kiria laws ni maregano namo ona uyu tukithi twandike watho munene muno wa BBI ri niguo getikirwo ko tukuya atiri ni tutige kigwatio we mundu woka gwathana ri no athane ona Britain United Kingdom matire watho mwandike handu na no mathiaga na mbere na gwatho o wega BBI ri ina miaka 3 riu wiurie BBI ya mbere giuka ikirina mwaka BBI ya keri giuka irani na mwaka BBI no hari akinyete riu ri magoti-ini ino ukorwo nginya wendi wa Ngai ni ndigathi na mbere itondo no ngiuria atiriri inye muno yathie kayandikagwo na kihindi igacokerwo na Gichina igandikwo na Kifaranja itondo o document na ndikinyete page 300 ri niyo yatugia oguo othe page 300 matugia na njere no nene oguo mweri 29 ri ni ciro gathikiririo ciro cio ni ukagia kahinda ga gutuo makiria ma wiki igiri no nginya ugathio Supreme Court na wanyita ndeto yo na wethi tuithanie cira ni urenda gukwira ni atiriri ithu no nginya twethe kindu gitagwo opinion advisory opinion ya Supreme Court niguo horo uyu ri utiganu naguo otene tuthi turie Supreme Court atiriri BBI ni irokanira na ithurano cia bururi wa Kenya bururi wa Kenya ri ni uri gatiba ugite ni atia kungiuka niguo githurano gitwarithio na mbere hanini niguo horo ucio wothe uthire na andå arĩa marĩ na ndeto icio thĩinĩ wa ngoro ciao rĩ makiritithie thutikagio nĩguo mamenye Supreme Court gũtirĩ hĩndĩ gwathirwo nekĩongongerera ihinda mangĩthiĩ mauge yongongererwo Supreme Court yathio rĩ yongereire kahinda tondũ gatiba ĩrĩa yarĩ ho rĩ nĩ ĩngĩ twacenjetie na yarĩ njerũ na yarĩ na maũndũ mahutagia ũhoro wa wathani wa bũrũri na iciba iria ciaroragwo hĩndĩ ĩyo rĩ ciarorirwo kũringana na atĩ thĩinĩ Mwai wa Kibaki rĩ nĩwe wakorwo twarehe katiba njerũ ya bũrũri wa Kenya hatire gatiba njerũ turarehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no iciba imwe turacenjia thĩinĩ wa gatiba ĩno na iciba iria irahutio rĩ gũtirĩ na kimwe kirauga tutwarithia na mbere president tondũ ũyũ kahoro wa boundaries rĩ nĩ rauga wega mũno boundaries ciĩkwo within 6 months na wanyita ndeto yothe kugo hatirĩ na kĩndũ kimwe kĩngĩgirĩrĩria gĩthurano gĩthio na mbere kugo tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ metĩkire wega nĩ gũtukire
andu maje ko hamirigo kahora Mainuke. mainuke ara marainuka na aria magutigara ri na umeharirie wega Yes. matigana na kioe bururi na o mabachie O hau ri kuri na watho twaritwo kuria bunge-ini gutire mutongoria wothe bunge kana MCA ugathurwo atari na degree andu makauga ehe nyoks ni mawandu na makauga ehe mutongoria aumaga na iguru no MCA uyu Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ri ena budget anengeretwo arorere governor budget ya 1.9 ekwaga guthoma athiku reke tobe tugia atiriri githomo ni kiaga muno makiria no ni kurautiro statistics cia bururi wa Kenya andu aria mena degree turerwo na ni thirikari iratwirire andu aria mena degree thiini wa Kenya ri ni 1.3 million population ya Kenya ri ni almost 50 million turerwo tuna 47 million kugo ni percentage igana ati andu mena degree wanyito orocio kuri andu meguku maratangatha tawe Jeff no matirakata tondu mari wendi wao ni tondu akinyire form 4 na ciari matingihotire kuriha university hau niho mangiakinyirie nitukoretwo tuthi parliament ni ngoretwo parliament miaka 15 ndina miaka 27 ndari parliament tukoretwo na professor kuu thiini no uthio mathome mothe professor mataugire undu bunge miaka 5 igithira umuthi tuna professor matangihota kurugamira department ya andu 20 uhoro wa kurora bunge na kurora budget ri andu aria marathi kurora budget ici ri ona matiathomire githomo gia kurora horo wa mbeca na no maroraga ega muno makiria na magatuika ma chairman andu ega muno makiria ugakoraga mundu athomeire gutwarithia ndege no ni kuri marimaga mugunda na akarima ega muno makiria githomo no kiega no nitobe tugia atiriri githomo kia form 4 gia kinya mundu rikitie form 4 ri na akahituka kana agakinya marks ciagirire ri ni mundu ngirora manatathi tondu ona iko ni account yo kurora ri ugikorwo ikite degree ri ya udagitari ri na nie ngeka diploma ya accountant ri no kurora maundu ma mathabu wega kuri uri ungi wewe na diploma etu diploma no kurora wega ti dagitari ukurora ugikorwo professor wa philosophy ri na nie njikite diploma ya accounts ri no kurora mathabu wega kana diploma ya finance na wanyita horo cio wothe koguo ikiro ici cia githomo ri ni irorwo ni njega no ni ukorwo atiriri gikiro iki gia kinyaha akorwo ni MCA ri MCA ya kia muico ri magikorwo mena form 4 ri na ringi meroka certificate kage kamwe ri gakorora maundu tau ni njikite bachelor of education no kire kinene muno bachelor of education ri ni kuni guthoreka curriculum mifango ya guthomithia hana atia tigithomo kire giothe wathoma ni mifango iyo no gaikiuga atiriri at least parliament ri ni metio acio metio degree no naona magiaga degree ri matikagutukanio ningi ri kurare na covid yo nayo reke twari uhoro wa mari he ciana irakorirwo cina internet na ni irarikie guthoma mathomo macio kugo ne kuga atiriri he mundu wikuria Turukana he mundu wikuria Tharakanithi he mundu wikuria Laikipia tondu kwao ni kuria Ndondo na gutikinyaga network wega ri ndanarikia degree kugo eno areke ucio urarikirie degree tondu arari kuria ringi Kiambu ri kana ari Nairobi ri mundu Nairobi ni arikia degree no mundu urari Isiolo ndanarikia degree na arari na wendi ucio ngoro-ini yake tungimenya ati andu aria marari na wendi na matina kone mahingiririo kuo turauga atiriri kindu kia mbere ri ni gwikiro qualification ile gikinyiro ni andu othe na kahinda-ini gaga kuga degree ri ni kuonania he ciana cia thini itagathana twina ringi muno mari thiini wa bunge na mekite maundu manene nginya thiini wa thi uiguaga ta andu Microsoft na ki mundu takire degree na nio mekite innovation ile nene muno thiini wa thi ko turauga ni makire ketu ki form 4 tondu percentage na form 4 nayo ri ugerokire 6 million na anyitare tweyo kugo tungirora statistics ri na nikwenda murore ngiruci muyuka kwari na atongoria na thikiriria itu turukora andu makuga Kiunjuri na ndagenda horo wa githomo atwari horo andu matigathome ni tondu wendete githomo tikitwari horo wa matiriri atumia na mekuria gicagi-ini ri micire kuria gicagi-ini umuthi uyu ri andu aria mena certificate cia form 4 cihuire nduthi ici ciothe rona igitwarithio iratwarithio ni andu a form 4 ungithio kore hari anake 10 anduthi ri kana anake 10 mekuria bara-ini matari na degree ri in fact hari andu 10 ukora andu 5 kana 6 ni mbeca magire cia guthi na mbere na githomo wa kere ukiria discrimination mwana wa gitonga ri ena sire ya ni akuhota guthie ke certificate athie parallel aheo degree mwana wa muthini wena sire agutura gicagi
gutindi agakiruka ikinya ringi ko turenda kuga atia githomo ni gituo ni kirehwo mundu othe qualified wika degree ri ni ere kwathomera degree no gutigatuike ati ni gathii mwana wakwa akagia D+ agathii ageka itagwo bridging aya agathii akaheo certificate akaheo diploma tondu na bejaga muthomithia akagea na degree no mwana muthini ukora gicagi-ini ri ona ti athini reke ngwire githomo hara gikinyite riu ri tutingie uhoro wa thini ni andu kwagithio hinya andu aria marahingire nyama kimari ni marainukire micii ciana cio igathoma na ki andu aria mekuria muthurwa ri maguthomithia ciana na ki andu aria iria riao riagire mbeca ri kahua kao gakinyarirwo ri maguthomithia ciana na ki kureke tugia atiriri hindi bururi ni ugukinya hindi yo kinya kiri itina ni kiigaga bururi wa Kenya ri hara twakinya rutone mundu araga guthoma ni uturika ri hindi ono tuge digiri cigiro metha iguru na tuthie itina na riria ringi tobiri na koni MCA no wega kumenya guthoma na ki ni metio certificate ya form 4 ya na mero ringi makirore kaundu magika ka kurugudu mathoreke mawatho tutiganire no goro cio handu hau no nyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi kana na muoranirwo ni murata wakwa ni na kiama gitagwo UDA na ithu kiama gitagwo TSP na haria twikirie kara ngirumirwo kana twikirie kara tukirumirwo ri tutigacokia ringi uhoro wa mbere ni atiriri andu ituri UDA njiraga andu atiriri na ni ndiendaga kuhithirira maundu tondu ndi mukristiano uhoro wa kuga ati UDA ina tongoria honoku gukira Jubilee ri hau tutigwitikaniria nao uria kurathire Jubilee ri uria gwathire PNU ri uria gwathire NARC ri ona guku no guthie hindi ya thirikari yari ya TNA na URP ri mathanire na gitio tondu muthuri ya yao gitio kuma gwao gwake munado uri guthio muthuri wa ng'ombe emwe na muthuri wa ng'ombe ngiri emwe kura ni emwe makoragwo mena cio ithuĩ TSP ri twenda kurugamira kihoto gitu na ni tugaga wega muno makiria wira witu wa mbere ni kugitira muikuyo kahua gaitu machani maitu iria ritu mucere witu beniko itu maundu macio ni muturiaragia no ukinye handu uthie wikiama kia UDA thiini urie kiuria kia waru urie kiuria kia machani uiwe oku thirikari yo thiini wajia kwirwa atiriri we ni urahura thirikari no ithe thiini wa TSP ri no ngore ni deputy waku no andu akwa kuri undu maugaga na maugaga through TSP na koguo kiama gia TSP gutindike kabunjwo na giguthii na mbere kigo ya kukia mwisho tukwamba twabe tugucokeria ngatho mutumia ni gucokeria ngatho toro umwe ndo itu ni ndiraona ciuria ni nyingi muno tungiathie na mbere hanini no ni wacira no ni tugugwetha ringi na ringi no hihi kiugo giaku kuri nyumba ya mubi aria mowe Mwangi na kiama Jeff na kiama Nyoxie na kiama mundu gwitwo Bensu kwa Jena igire ona ndiramenya nikiri kwe kuhuthira na mwatukano uria wikuo ukiumagara kuri nyumba ya mubi ni njiraga andu atiriri ciama ni twake nyingi na mundu ekire muthingi tuikara na Moses kuria thi ni hata muno na Moses ngamwira Moses mahitia mari ogeka we ni gutigana na kiama gia pepa tondu unyitire mwena rongi nani mwena uyu ngiri mwaro ndungihaguka ugicirira mwena uyu nani ngicira mwena uyu ri turacira ni undu wa kindu kimwe nyumba yitu na rutigiganira nyumba emwe urakwenda gutigatera mwiku ni atiriri na mwembu na mumiro nyumba yitu gema haria tukinyite ri twatigia meri 13 maundu maya mothe ihurutano ici mwe ciothe murona ri ni ticio iramakia mbura ni aurire nene muno ikiura mbura nyamu ciothe cia githaka igithii rungu ihiga kuiwa ni ura mbura nenehete igicoke gikia yarikia gukia ri igogo ririo haria muti iguru ri rikiona njege ri irio rungu ihiga ndirirauma no kuinaina irainaina na nyamu ringi no kuria ireka atia igogo rigithio haria kere kiuria njege atiriri njege niki nyamu ringi ciothe naguo kwino rugai no kuinaina irainaina njege yacokeirie igogo atiriri wona ngeinaina ri nie timbura eno erekuo iraurire rajura iranyinainia kiria kiranyinainia ri ni mbura iria ngiyukite tondu no timbura irakire atia ndiraina ino ni mbura iria ikite atia riu nani kwera nyumba atiriri nie ndirainainio ni maundu maria marathii na mbere ri kiama gia TSP na Mwangi wa Kiunjuri ri ndirainaina ni mbura eno yukite tigwo ina wega mwathani amurathime ugie na muthenya mwega thank you ni tondu wa gutuonera kanya twagia na kahinda kangi no turigwita twi wari mwarimu twende kwereria cigie githomo na njira njega
horo wĩgiĩ CBC kũratuĩka tũtikinyanĩirie tũreharĩria wega tũrenda twĩharĩria tondũ ona cio arĩmi tondũ kwanja nĩ akoretwo ministry-inĩ ya ũrĩmi twĩna cia waru ya gweta beni ko nĩ tũkũmwetha mũthenya ũngĩ na muhe ithaa rĩmwe mathaa merĩ mathaa merĩ no nginya tũgakũhe. Asante sana Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomera mohoro na njĩra ndaya. Nĩ Mũhe wa Maina wa Facebook live ya ina mũthenya mwega. Aigua njegere inainagio nĩ mbura ĩyo yaurĩte nĩ mbura ĩyo
So akashikwa akaenda kotini akafungwa miaka 10 kamiti. Madogo tumeanza kuona hayo robbers. Wakati huo 10 years huyu aliingia 10 years ndani. Akafunguliwa juzi. So this guy wakati aliwachiliwa sasa ashamaliza ile hukumu yake. Si alikuwa na bibi na watoto. Akakuta ameolewa. Alafu ile nyumba yake alikuwa amejengea watoto wake walikuwa naishi nao pamoja. Ile jamaa ameoa. Alibomoa na akakuja kujenga madogo. Yeye ni mtu ya huko naitwa Gubatu. Sasa wewe bibi ambaye hata naye jamani mbaya. Wewe unakuja kubomoa nyumba ya mwanaume. Sasa jamaa kufika hapa. Hakuna mahali ya kuishi. Sasa anajaribu kumwambia chief ana namna gani bana? Wewe na anaenda wapi tena? Uko na mama. Uko na mtu ndani. Of course. Ndio anataka kuleta sasa taa aone aleta mahali mrembo hapa. Na kwa mtu pia ametuma kwake. Iko kazi tena inakuja. Leo Ni kama ana miti na anataka miti na huyo mama baba. hiyo watoto wanalipa. Sio ana mali. Mimi nataka aliongea na Jamila. Jamila akamwambia watu hapa. Nilisikia kitu kama hicho. Sasa imeendaje story? So hiyo Sunday sasa. Nikasema kuliko nikae hapa kwa ofisi, siwache niende hiyo Gubatu. Barabara. Ndio nyingine. Barabara ni mchanga tupu. Sini ya kwenda mtoto ukiongea maradi kuna manto sombo. Yes. Ni kama akili yao sijui imeharibika. Juzi walitoa habari wakisema gari ya shule haitaweza kutumika. Mheshimiwa vipi bana? Alafu jana mimi nakupigia simu. Alafu angalia bwana secretary. 1 2 1 2 1 2 1 2 mic test. Niliona nilisema ni karobo. Ndogo 1 2 1 2. Mix tu. Haya bro. Wanaangalia wanafikiri Kenya ni kama Kiambu, kama Kiambu or Nairobi. We are talking of two kilometers. Ukubwa wa kaunti hizi kilomita square. Baba. Ambie. We kilomita square. Kilomita square ukubwa wa mraba. Square ni mraba kwa Kiswahili. Mraba. 200. That's now. The Gaza County about 1000 square kilometer. Nasikia 1022 kilomita mraba. Nasikia? 1022 kilomita mraba. Hapo ni Kiswahili mraba kilomita. Huko kote mimi sitaingia. Mimi nitaingia Kiswahili ambao wananchi wa kawaida wanaelewa. Hustlers. Yes. Mbona sielewi bana? Hapana. Four by 3. 4x3. Cheza hapo 4x3.
agizo lililotolewa na tume inayosimamia mtihani. Robana anafanya nini? Mungu barabara huko uachana naye bwana. Nilikuwa naingia mchanga. Alifika. Nilienda 16 km. Nikaona naenda wapi? Nilikuwa na yangu. Nikaenda Umepita laga kuna laga. Laga mbili Hata huko. unaona mto ndani. Lakini hakukuwa na maji. Nikaingia laga ngapi? Mrefu mbili kutoka hapo mpaka kwa ile hoteli. Ya kwanza. Nyingine? Laga ndio hii, unaona mto ndio hii maji. Si ndio hiyo? Ndio hicho. Anole nilipita Anole. Ulipita Anole? Basi huko umefika. Hiyo Gubato lazima uingie Sombo. Ndio uende Gubato. Siasa hii mambo ya siasa sasa. Mrembo. Ndio hiyo. Iko mboga muhimu. Hii kitu iko kwa gari, ukiona utanguka. Ni ile. Boss. Ndugu, hiyo namu yako imesikika huku ndani? Hiyo namu ulisema? Wameenda Siba, mkutano wa amani. Kwa sababu ile jamaa alikuwa anapotea. Kwani unaenda Yule alikuwa ananipigia? Abdikadir sio huyu? Abdikadir. Abdirizak
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Stand by. Sawa. Dr. Masi Karogo, kaimu afisa mkuu mtendaji. Ameenda Mandera. No problem. Sasa unaongea. Wameenda kwa hiyo historia kwa Mandera. Rep. Nyaboga ni mara moja tu kuja. Bro, harakisha bro. Songa huku bro. Songa huku. Bro, harakisha. Hai, songa huku haraka. Dr. Masi Karogo. Ngoja kidogo. Naam, shukran. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu, ulivyosema tu agizo hilo ambalo na mkakati ambao limetolewa na kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume la mtihani Dr. Masi Karogo kuwa shule ambalo litaweza kusajili chini ya watahiniwa 40 wataweza kuhamishwa watahiniwa hawa kwa shule jirani, na tume hili la NAT linasema kuwa hiyo halitawezekana katika sehemu hili ya wakazi wa wafugaji, ambapo wanasema kuwa ni wa kuhamahama. Vile vile ukubwa wa kaunti hii wanasema ni kubwa sana na wanafunzi kuhamishwa, na vile vile aliweza kusema changamoto ya muundo msingi katika sehemu hili kwa mashule kadhaa pia ni chache, na hali hii anasema haitawezekana katika sehemu hii. Nitaweza tu kuzungumza na katibu wa NAT tawi la Garissa Bwana Abdirizak aweze kutueleza tu kwa nini wanapinga agizo hilo lililotolewa na kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume la ya mtihani. Asante sana ndugu yangu Faisal. Vile ulivyosema ni kwamba ni ukweli hapa kuna changamoto kubwa sana, na vile ujuavyo kwamba ardhi wetu hapa watu wakitoa uagizo lazima ni muhimu waangalie tofauti ya maeneo tofauti katika Kenya.
vile ujuavyo katika Garissa, kaunti ya Garissa ni karibu 20,000 kilomita square. Sasa utakuja kuona shule moja ikiwa mahali hapa, ile shule ambayo itaifuata ambayo iko na wanafunzi ambao wamesajiliwa kufanya mtihani itakuwa karibu kilomita 200. Sasa wakati huu wa enzimu wa corona, ambapo tunaambiwa kuhamisha na kusafirisha wanafunzi ama watu kutoka eneo moja hadi ingine itakuwa tatizo. Itakuwa ngumu sana kuhamisha wanafunzi 30 ama 20 kutoka sehemu moja hadi ingine ambaye ni kilomita karibu 200 ama karibu kilomita 150. Ukiangalia hata kama Amuma Primary School, mahali Amuma ipo, next school ama shule ambayo imekaribia ni karibu kilomita 200. Aidha itakuwa ni Dadaab ama itakuwa ni Hagardera. Sasa utakuja kujua hiyo ni ngumu sana. Ukiangalia sehemu ya Danyere ile shule inakaribia ni Balambala. Libahlo ile shule inakaribia ni Balambala. Ukiangalia yote ni maeneo tofauti na yote zitakuja kupelekwa Balambala. Na hiyo ni karibu kilomita 200 na kutoka shule moja hadi lingine. Sasa itakuwa gharama kubwa sana kwa wazazi kusafirisha watoto wao kutoka maeneo moja hadi nyingine. Nasema tena tukipeleka huko shule watoto watakuwa wanahitajika malazi na pahali pa kukula chakula. Sasa hiyo pia itakuja kuwa gharama nyingine juu ya ile mwalimu ambaye ana host ama juu ya wazazi. Na tena msimu wa corona ina changamoto nyingine ya kusema kwamba tukipeleka hawa watoto kutoka maeneo moja hadi lingine itakuja kulete madhara ambayo ni kubwa sana. Ningeomba serikali iangalie hiyo mikakati, iseme kwamba hiyo maneno at least iangaliwe. Tena wakati wa March ambao watoto watakuja kufanya mtihani ni wa kiangazi kubwa sana. Maana wakati hakuna mvua na ni March ambayo iko jua equator. Kwa hivyo ningeomba serikali iangalie hiyo maneno. Naam, shukrani sana. Huyo tu alikuwa ni katibu wa tume la Natawi la Garissa akisema tu na kutueleza changamoto iliyoko kwa agizo hilo lililotolewa na kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume la mtihani, na anasema serikali inafaa kuangalia upya na tume hilo iweze izingatie ukubwa wa ardhi na jinsi hali ilivyo katika sehemu ya wafugaji. Ni taarifa ambalo tutaweza kulifuatilia na tutaweza kulijuza watazamaji wetu jinsi mambo yatakavyochimbuka kwa taarifa zetu za hapo. Alafu babu, kwa sasa sina la ziada na kurudisha tu studioni.
wapate huduma kutoka mashirika mbalimbali za serikali. Hapa. Ndio hii mtu nilikuwa natafuta yeye kwa miaka na mpaka. Hello. Kamata. Hii ni chance. This is a chance. Ngoja. Hii ni chance. Ngoja nini? Unataka kuniuliza nini? Ngoja. Usiponiuliza leo maswali bro. Sasa kama vijana wa hii mtaa sisi tunapishwa Facebook kuna access ya video so information yako everything right. Tunaambia tukiuliza watu patie information. So kuliangalia zile kifungo za sheria ambazo zilizoko mbeleni kuhusiana na kupata habari na huduma kutoka mashirika mbalimbali za serikali. Alafu useme unataka kuuliza mtu maswali uniulize mimi. Sasa hivi unaongea Kiswahili lakini unaongea Kiswahili? Abo. Hakuna shida. Totally burura kiasi. Bugudha. Ma burur badan burur bana kan lebuda kor lebuda. Diri. Kwa lu idi mok shalai. Kwa ada magaran. Kwenye kila rukwama wanasema Swahil makasai. Swahil. Makasai. Baada hadabu dai. Ya, ani buri bina qodan. Buria? Unga na maji buda. Unga na maji. Kwenye kila rukwama. Nani anakupigia? Area. Ndugu. Poa. Hapa. 4x3 anasema inamsumbua mpaka anasema ongea na technicians. Hapa ijai 4x3 anasema ataongea na wakuu baadaye ambayo wanahusika na hiyo tasnia wa kolo.
Sahi. After. Ni kama ina aweke DV ama 4x3. Iko sawa? So niko namba ngapi? Haya, stand by. Asha kuja. Andika jina yake. Niko ni Martin Kosikia alafu unaweza set. Osman Mohamed. Director at the Ombudsman, Commission on Administrative Justice. Commission on Administrative Director. Yeah. Mohamed. Tume la kutekeleza haki. Yeah, tume ya haki. Martin Kosgei. Eh? Niko chini. 1000. Ikifika 500. Eh? Uko, hiyo mlango. Okay. Hivi, simama hivi. Okay. Tume la kutekeleza haki fanya kikao na wakazi wakuu wa serikali ili kuliangalia upya vifungo vya sheria vilivyokuwa mbeleni vya ndapo serikali ni
So are you extending to Wajir, Mandera? Yeah. We're going to Wajir, but some of our teams are also in Rift Valley, in Mombasa, No problem. Yeah. Stand by. Naam, shukran sana. Tume ya kutekeleza haki leo linaweza kukutana na wakaazi vile wakuu kutoka mashirika mbalimbali ya serikali ili kupata rai yao kuhusiana na labda jinsi wakaazi na wafanyakazi wa serikali wanavyofanya kazi pamoja, ikilinganishwa kuwa labda kama wanapata habari kuhusiana na huduma na mambo yote ambayo wanahitaji kutokana na mashirika mbalimbali ya serikali, na labda watoe pendekezo yao ili waweze kuliangalia upya vifungo vya sheria ambazo vilivyokuwa mbeleni. Nitaweza kuzungumza tu na mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Osman aweze kutueleza tu kuhusiana na shughuli hii ya leo. Asante ndugu, tuko hapa kutoka ofisi ya Ombudsman ama Commission on Administrative Justice. Tuko hapa kufanya public participation, kupata maono ya wananchi na wakuu wa serikali, idara za county na pia national government, ili watupatie maoni yao kuhusu regulation ya access to information 2021. Vile mnajua sheria hii ya kuwezesha wananchi kupata habari ambayo serikali inaweka ilitengenezwa 2016. Kwa sasa ile tunaiunda ni regulation ya kurahisisha utekelezaji ya hiyo sheria, na tutakuwa hapa leo na tutakuwa pia commissioners wetu na staff wetu wako katika sehemu mbali ya hii nchi. Wengine wako Makueni, wengine wako Nandi na wengine wako Makueni, na sisi kama commission ya administrative justice ama ombudsman tuko na jukumu ya kuhakikisha katika Kenya idara zote za serikali za county na pia kitaifa wanahudumia wananchi vizuri, na pia habari zile muhimu za inahusu wananchi inapeanwa kwa wakati unaofaa. Thank you very much. Naam, shukran sana. Ni shughuli ambayo litaweza kuendelea kwa sasa na wataweza kuendelea kufika hadi kaunti ya Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit na sehemu mbalimbali ya humu nchini ili kupata maoni yao na rai yao kuhusiana na pendekezo huu upya ya kifungo hii ya wakaazi kupata habari kutoka mashirika za serikali. Ni taarifa ambalo tutawafuatilia kwa kina na tutaweza kulijuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo. Alafu kwa sasa sina la ziada, babu, na kuregesha tu studioni. Inshallah. Wewe unaondoka? Utende basi.
Eh. Sawa. Kwa majina ni Bwana Kevin Wafula. Mimi ni bodaboda Trans Nzoia County. Sisi kama wana bodaboda, sisi kama bodaboda tumeweza kuathirika kwa sababu ya hii maneno venye walijaribu kubomoa njia. So wamejaribu kutuharibia kazi na imerudi chini. Njia ndio hii inacheleweshwa. Wateja wanaumia kwa mashimo venye wameweka hivyo nini wanaumia. Sasa naomba serikali iweze kusaidia sisi kama wana bodaboda Trans Nzoia County, watuharakishie njia so that hata pia sisi nasi kiuchumi tukue tunafanya kazi vizuri. Amen. Hajashika? Bado. Ameshika. Freddy, ndani ombe. Wacha nimaliza live link dakika moja tu. Niko live ndakupigia. Niko live nakupigia. Nakupigia. Masi amesema tunaonekana. Poa sana. Hello? Mic check 1 2. Microphone check 1 2. Cuts na bites. Asante. Nani? Anaenda kwa wiki anaongelea hapo. Azimeenda huko yeye anatotoa huko kwa wiki. Anasema hapo kwa wiki ati wewe hapo hiyo penye anaenda. Sasa wiki anaona mimi kweli na kimbia kana kuingia kutoa.
Mzuri sana. Eh. We, nisaidie kusikiza bwana. Unajua unaniachianga shida. Unaona kama sasa tunasikia maneno ya magoha mzuri. Sasa wakati wamefika kwetu. Wakati wamefika kwetu. Hiyo sauti inapotea tu. Swale katika kaunti ya Trans Nzoia hapa ni barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea katika eneo la Swam mpaka wa Kenya na Uganda, na ni barabara ambayo inakusudia kuleta maendeleo mengi katika eneo hili, kwani kwa kipindi kirefu wakazi wa eneo hili wamekuwa kilalamika barabara mbovu kutoka mjini Kitale kuelekea katika mpaka wa Kenya na Uganda katika eneo la Swam, lakini serikali imeamua kutekeleza ujenzi wa barabara hii. Lakini licha ya hayo, wakazi wanahoji kwamba mwanakandarasi ambaye anatekeleza kazi hii anatekeleza kwa mwendo wa kinyonga. Hivyo basi wanaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inamshinikiza mwanakandarasi huyu aweze kutekeleza kazi hii kwa haraka, ndiposa wakazi waweze kupata manufaa ya barabara hii. Na mapema tulikuwa tumezungumza na baadhi ya viongozi katika eneo hili, walikuwa na haya ya kusema. Nilikwambia. Wanasema huenda barabara hii ikaendelea kuchelewa zaidi wakati huu ambapo eneo hili inatarajia mvua kubwa, kwani mvua itakapoanza kunyesha basi huenda matingatinga yanayotekeleza wajibu wa kujenga barabara hii ikakwama. Sasa wanamuitaka serikali kuhakikisha kwamba mwanakandarasi huyu anakamilisha kazi aliyopewa, ndiposa wakazi wa eneo hili waweze kupata manufaa ya shughuli za uchukuzi katika barabara hii. Mimi ni Collins Shitiebai, kwako Swale.